Gatha cia mwanya mwirori wito wa Mombis TV oro hamwe na Kuroria TV gakunyita ugeni muthinya wa muthi ni tondu tukinyite kanitha-ini uikaine ta Flying Eagles Church uria utongoragio ni Reverend Mirugi Edition na utogora muone haha ngwenda gatwaranirie nake ni tondu muthinya wa muthi thibitari uikaine ta Nairobi Outpatient Gov Limited kiuma guku wagaikoro kiheana free screenings na nicio ndirakenda twaranirie na Rev akinjira process ya thi agithiatia na oho aragiciririe to gikorwo kanitha wake niguo ugikorwo ugitumika muthinya wa umuthi no mbere nene areke ambe atugeithie. Rev, karibu sana. Asante sana. Wa mbere ni kwamba kugeithia eroreri aitu andu mere marito makwa ni njitagwo Reverend Mirugi Edition na njokerie Kuroria TV ngatho muno ona mitambo ria ingi yothe na Mombis TV aria metikite guka nigetha magikire wuira andu magithondekwo tuhu na magithimwo ithimi cia tuhu tondu uguo niguo kwagireire niguo thengio muno. Yes. Rev ni ona ndacokia ngatho tondu ni wagitikira kwaria na ithwe kwi mundu ngigwa thibitari ucio arigo ringi Reverend akiri associated destiny na thibitari ucio na nigikira gitumire mathure guku muthinya wa umuthi. Okay, wa mbere no nyambe njuge ithwe turi ahunjia ni hari kaundu twikaga ga gutinda tukihoera andu no ni wega kwiraga mundu athie thibitari muhunjia uria hihi uramenya niki areka ni atumagirwo kana hihi kanitha-ini uria hunjagia ona reke ndige kuga mundu uramenya niki areka muhunjia wothe urahunjia thiini wa kanitha gwa Kenya koragwo na cases nyingi muno cia andu guka magakwira pastor hoera ndi murwaru no kona andu angi ni arwaru muno riu tutibatie kwira andu ati riu ningi ati tutira tukimahoera riu hindi ngi tumita ringi urimo-ini ungi wa kiroho ati mundu ndungimwira thie thibitari mundu okorwo ni murwaru muno ri mutware thibitari acoke oke tondu ndagitari ni guthondeka thondekaga nake Ngai witu akahonia uguo kira gitumire njwire andu aya moke andu a Nairobi Outpatient yuke guku Nairobi Outpatient Gov gitumine giki tondu ni ngwendaga andu akwa mathimo guku ni hunjagiria acucu ni hunjagiria andu a gatagati-ini ona ni hunjagiria nginya ciana nyini na gutire mundu utararwara ni kuri na mirimu irakorwo nginya ihirite nginya hari ciana na riu mahinda maya kwina maundu maingi muno ni undu wa environment uria hana ona mirire uria irakorwo ihana ugakora andu mirire yao ti miega ngenda kuga atiriri nikio gitumire nie njete andu aya moke mathondekere andu aya na tondu horo uyu urathie uyu wa Nairobi Outpatient urathi Mount Kenya yothe ndauga nina ndikwenda kuhitukwo tondu kire na andu aingi kanitha ugikinyiria andu 400 ri nigukionania ati andu acio ri ni marabatara kurorwo to kumaroraga ati na kumahunjiria marore nginya ugima wa mwiri ona andu aria maheaga irio wona mundu wina thina ukamuteithia maundu mothe ti kiroho maundu mothe ni nginya maundu ma guku thi nikio twerie thibitari yuke riu ni wanjuria ngoragwo ndi tau wa mbere ni ndi partner pastor ndina partner muno ndugameire kuu tondu ona mutongoria she is my wife mutongoria wa thibitari ni mutumia wakwa uguo hari ogitumi gia guka point number 2 ni rutaga wira ungi to kuhunjagia wa mbere ni ndi procurement officer wa kuu thibitari icio tondu ni njendagiria andu ndawa na ngamenderia indo icio ithondekanaga ni ndiciendagia uguo na haikorwo he mundu ungi wendaga kwenderia indo icio cia thibitari ona ndawa na bei ya raithi ni njendagia ndawa icio uguo ni supply agira nginya thibitari ino na nga supply na mathibitari mangi uguo ni to kuhunjagia wa kere ni ndi muini ni nyinaga nyimbo cia kugoca Ngai na wa gatatu ni ni producer wa nyimbo na ni nyendagia ngundu na company itagwo Destiny Choice Land Limited ni director wa company iyo ya Destiny Choice Land Limited uguo ni twendaga andu makamenya uguo ndikwenda kuma horo-ini muno no ngenda kumuonia atiriri ona tukihunjagia ri ni hari maundu mangi twikaga ona tukihunjagia ri he maundu mangi ti ma kiroho uhoro wa kuria ti kiroho ndungithi handu rugame rugi ati ndetia iyo ciuke na kiama aca ako mundu ni murwaru mwiri athie thibitari athimwo ucoke ukio muhunjirie ni gikeno giakwa ni kuhunjiria andu mena ugima wa mwiri undu ucio ni ungenagia muno tondu bata wakwa ndigutinda ngihoera andu ona tugitekagia Jesu ni ahonanagia tondu thakame ya Kristo iri na hinya gukira mbere ni ngwitikia ati andu aya ni mathimwo na ni makena muno na ni twakena muno ndacokeria Nairobi Outpatient Gov gatho ni undu wa guthura guka guku gwitu Flying Eagles na guthimira andu aitu athimira aciari aitu na aria maitu ona andu aria hunjagiria
na ndemathie makenete muno tondu kwina mirimo ikaga ihithite yes na riu ri andu ni mathimwo na ta thibitari ucio wa Nairobi Outpatient Gulf Limited ri hindi ria mwakora ringi mwathima mundu na mumukora ena murimu wa cukari no nyendio twire steps iria muroya na oho utwire mirimu iria gukoragwo igikwo free screenings muthenya wa umuthi ira ni ndina guarantee nayo ri andu ni meguthimagwo diabetes na niyo cukari na andu ni meguthimagwo pressure andu ni meguthimagwo maitho na he mirimu ingi iguthimathimanagwo iyo ndikiota gutari no ndiraria iria njui iyo ni njui pressure na cukari tondu kuri mirimu irehagwo maitho ni maroraga ni undu wa cukari cukari ni utumaga ina maitho more na kuri andu makona pressure na mirimu makagia mingi uguo ni guthimagwo pressure na cukari na maitho na maundu mangi ndagitari ni aguka hihi gutariria uguo ni nguga atiriri Ngai arathime Nairobi Outpatients yes na muroya steps iriko mwakora mundu ena cukari wona mundu akora na cukari ri kuringana na uri kiu ni kiuria kiega muno tondu mundu umwakora mundu ena murimu wa cukari kana na pressure no gutario rataririo ria gwika itha thie thibitari yo hakuhi nake ero ru ambiriria kuhuthira treatment ino kana wambiriria rugendo rwa kunywa ndawa ici kana ukubatara guthondekwo na ukariaga irio muthemba uyu ukamenyagirira kurerio ici muno itikae guthukia muno kana nicio irarehe mathina maya uguo ri na Nairobi Outpatients magoka ona makarihio na raithi bei ya raithi moka Nairobi Outpatients ikoragwo haria Jivanji hapo Jivanji garden ukifika hapo uulize Nairobi Outpatients Gulf au hapo washike vizuri Nairobi Outpatients Gulf akifika hapo na kuna contact na buda zitapeanwa hapo akifika hapo ile matibabu ungeenda utibiwe na pesa mingi kwa sababu ndio amekupima ninadhani kwa sababu walikuwa wamekuja hapa kanisani kwetu watakupima na watakutibu na rahisi kuliko vyenye ungeenda huko upimwe na pesa mingi ama utibiwe na pesa mingi na kwa sababu walipimiwa hapa provided tu unaenda useme nilipimiwa kanisa ya Flying Eagles ama ulipimiwa kanisa ingine kama ya Priesthood ama kwingine bora useme nyinyi mlinipima uende na hiyo karatasi ulipimwa nayo ukienda na hiyo karatasi wataona ni wewe ni wao walikupima na wakikupima utatibiwa na rahisi hata kushida venye uko umeenda ukatibiwa na ukatumia pesa mingi so hivyo ndivyo tunafanya yes wow na riu ri tukirekereria ri ni wagweta mwene thibitari ni your wife na undu toyo ri ni your wife niwe CEO na last Sunday tonire ari kura kwa JJ na muthenya umuthie guku undu uyu murikoragwo mukiwika guku Nairobi County kana Kiambu County kana ni murikoragwo mugithi ginya county ni kwenda kuga atiriri uhoro uyu Mount Kenya yothe ri ona I think tuliongea naye nikamwambia kwa sababu mimi ni pastor ama reverend na ninajua ile mashida imekuwa na watu wa kanisa kama wewe uko hapo na ni pastor ita hii free medical camp ikuje kwenu hakuna mtu atakulipisha hakuna mambo unaambiwa ati utoe consultation ya fulani wewe uko ni ukwenda leke moke kanitha-ini kwanyu hurira thimu kana warie na mundu mwe ona no warie na Mobis TV kana Kururia TV ni megukwerekerithia wathi kuu Nairobi Outpatients kuu ni moke kanitha-ini kwanyu marehe free medical camp tondu ringi andu angi ukimera moke kanitha-ini haha ri megwiciria ni acirika ndirenda megwiciria ni acirika ndirenda apana ona ni meguthi kundu kunge makanitha mothe ona no ko ni meguthi na kwa Reverend Ben ni meguthi imatiare kwa Bishop JJ ni meguthi ginya kwa hunjia angi uguo timatigoka hatondu ndengane gwitu kuna watu wengine walikuwa wanasema ati hiyo ni biashara tu bado makire mundu ni eheragia riu itheru akambia ageciria atiriri opportunity wa mihuthire wega na ko ni acirika ndirenda ri ni ndingira hunjia mete Nairobi Outpatients ithie gwake okoro ni thina ri mete kanitha-ini kuu kwanyu na nita organize watakuja huko kwenu wapimwe bure tuhunjirie andu ahonu andu mena ugima wa mwiri nigetha tukimena ni kwina Ngai uhonanagia tutikamenagia ati matigathi kanitha aca yes thank you muno na riu ri ngukuria kiuria kimwe ni turona kanitha nyingi ri ni marakorwo makiheana mitu guku kwa Flying Eagles hihi ni we wanjite kuhea shirika ku mitu ni ri uhoro wa kuheana mitu ri wa mbere ithu na twajitie tene by the way tene nene mundu ni twaheanaga no ati tuheanaga ati nigetha andu mamenye kana ki aca nie ni mundu agioke muhutu ri no ngumuhe gia kuria agioke muhutu kanitha-ini ri no akuheo gia kuria uguo kuheana mitu ri ti nambara hau aca ona mandiko ni maugite kwihinga kuria Ngai atihite
nĩ mũndũ ũrĩa ũheaga mũndũ gĩa kũrĩa na mũndũ ũrĩa ũheaga mũndũ gĩa kwĩhumba na andũ arĩa mena mathĩna. Ũguo wonaga Reverend Ben magĩka kũhe andũ gĩa kũrĩa, ona ithuĩ no tũheanaga gĩa kũrĩa. Mũndũ oke mũhũtu nĩ akũheo mũtu na heo, nĩ tũmaheaga nginya mĩtu ona ithuĩ, ona makanitha mangĩ nĩ njũĩ nĩ maraheana, ona ithuĩ gũkũ nĩ tũheanaga mĩtu. Ũguo niĩ ndingĩherania njuge atĩ tũtirĩ twaheana, ĩhĩ nĩ tũheaga andũ ona ithuĩ. Ũguo andũ matigecirie atĩ nĩ mũndũ wathondekire kaũndũ gake tigakũrĩa, apana. Yes. Na rĩu tũgĩthiĩ outside kĩrĩa outside mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrona kaũndũ gaka karathiĩ mũno, na nĩndonete andũ aingĩ makarĩrĩirie nginya Ben Githae atĩ aini nĩ maraikara hanini, mũndũ aikara wĩini-inĩ agatuĩka pastor na aragakorwo agĩgacokia. We ũngĩgacokia na njĩra ĩrĩkũ? Kau nĩ kaũndũ kega mũno. Wa mbere maandĩko maugĩte andũ arĩa methurĩire gũtungatĩra Ngai nĩo methurĩire wĩra ũrĩa mwega mũno. Niĩ no nyende ona korwo niĩ othe matuĩka hunjia rĩ akĩrĩ wega. Ũru nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũkorwo ndũrĩ mwĩte. Angĩkorwo wĩ mwĩte gũtirĩ mũndũ ũrigĩrĩirio. Maandĩko nĩ maugaga wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, aruti nĩ wanini. Angĩkorwo mũndũ ndabatiĩ kũnegena ona andũ makĩambĩrĩria kũhunjia. Angĩkorwo no anegene andũ makĩambĩrĩria kũhunjia rĩ nĩ akĩbatiĩ kũnegena irabu ikĩhingwo. Angĩkorwo irabu nĩ irahingũrwo na ndanegenaga rĩ no nĩ aranegena andũ makĩhunjia Ngai rĩ, ndona ũcio nĩ mũndũ mũru. Nĩ mũndũ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ aini ona mangĩhunjia othe in other way mũini nĩ mũhunjia, no harĩa atoya microphone agathiĩ pulpit-inĩ ona ũrĩa ũinaga ona ndarĩ na kanitha, he is a preacher or she is a preacher. Musicians are the preachers. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũgirĩrĩirio. Ũngĩona mũini wathiĩ na nĩ ambĩrĩria kũhunjia rĩ nĩ atindatindĩkwo referengo nĩ Ngai nĩgetha akĩhunjie. So nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ hatirĩ na thĩna ona mũini enda kũhunjia, ona korwo twahunjia ithuothe tũtingĩenda gũkarĩkia ta angĩ marĩkirie makĩrĩkia ũru. Ũguo bata kenai rĩrĩa mũno tũkĩaria ũhoro wa Ngai, kenai aini hĩndĩ ĩrĩa mataracoka maũndũ-inĩ ma thĩ, kenai rĩrĩa mataracoka irabu-inĩ, tondũ ningĩ mathiĩ irabu-inĩ mambagia kũmahũra. Aini nĩ matuĩkire mĩkora mũno, aini matuĩkire maraya mũno, aini matitĩĩte Ngai. Rĩu ningĩ mahunjia nĩ baba njũru wega nĩ atĩa kĩrĩndĩ gĩathĩ gĩtirĩ mwĩki wega. Ona korwo twahunjia ithuothe, ona korwo twaringa ciama no marĩnegena, ona korwo twanyua njohi mũno no mekũnegena. Ũguo wega nĩ gũtungatĩra Ngai ũrĩa watũheire iheo. Yes. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ ngwendaga ũmahe kĩrĩa location ya kanitha harĩa ĩrĩ nĩgetha mũndũ ũngĩenda gũka gũthoma gũkũ, na oho to congratulate Grace Wangari Muthuma nĩ tondũ nĩ areka wĩra mwega. She's a great woman na nĩ ndĩrera andũ tokorwo mamenya mũtumia ũyũ ũrĩa wa bata nĩ mangĩenda kũmũmenya makĩria. Ũkorwo ũgĩ-congratulate Grace na oho ũheane location ya church tũrĩkĩrĩrie. Kĩrĩa ngwĩka nĩ atĩrĩrĩ wa mbere nĩ ngũcokeria andũ ngatho mũno, nyambe njũranĩre kanitha harĩa ĩrĩ, na kanitha witũ wĩ haha na wĩ haha Juja kũrigania na borithi police station ya Juja ĩrĩ o haha bara-inĩ, nĩ next police station. Wa kerĩ nĩ ngũcokeria Madam Grace ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũteithia andũ na gwĩtĩkĩra andũ mathondekwo na akaheana free camp nĩgetha andũ mathondekwo, na ndacokera haha ti kanitha witũ ona ti kanitha fulani ĩrathiĩ, nĩ kanitha ciothe ciĩ Mount Kenya. Ona we wenda Sunday ũbange mũthenya ũrĩa ũkwenda gwanyu gũkwo watu atakuja hivyo unione. Niĩ ndirĩ hunjĩra memahu ma ũiru atĩ ndona gũgĩthio kwanyu ti wega, tũrenda andũ aitũ mahone, tũhunjĩrie andũ ahonu tondũ tũtingĩhunjĩria andũ arwaru. Ũguo nĩguo tũrenda. Ũguo Ngai amũrathime mũno. Ũngĩenda gũcera kanitha-inĩ witũ wĩ haha Juja kũrigania na borithi, na Ngai amũrathime mũno. Njuge Kũrũria TV ĩrathimwo, onawe Mobis TV mũrathimwo, Ngai witũ amũrathime mũno, ona media icio ingĩ ciothe icio mũmemerekagia nacio, Ngai amũrathime. Kĩrĩa ngũmũhoya memerekagiai maũndũ mega, mũtikamemerekagie maũndũ marĩa moru, na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Na mũkĩmemerekia mũkatuĩragia maũndũ biũ nĩgetha mũkauga kaũndũ kau nĩ kama na kama ũkamenyaga nĩ kama. Mũrathimwo mũno na ũtangathio wanyu na mũmemerekio wanyu, Ngai agũtware kũnene, mũteithĩke na mũthereme na mĩrango yanyu ĩhingũke. Yes. Na nĩ ndauga nĩ thengiũ mũno na nĩ ngũhoya onawe ũgĩtũnyitie ũgeni Sunday ĩmwe. Ĩhĩ gũkũ kanitha-inĩ rĩ, ĩno nĩ nyũmba ya Ngai. Ũguo mũndũ ũkwenda gũcera rĩ, cerai mũke kanitha-inĩ. Ngai amũrathime. Mwĩ karibu mũno inyuothe. Ĩni. Nĩ thengiũ mũno na nĩ ndakena mũno nĩ kwaranĩria nawe. Nguonagĩra o kũraihu no rĩu twakuhanĩrĩria na ndona wĩna ngoro hũthũ mũno na ngoro theru. Nĩ ndacokia ngatho. People follow the hearsay. Andũ nĩ mathikagĩrĩria maũndũ maingĩ matiendaga kũhutĩrio ũhoro na andũ nĩ matuagĩra andũ macira. Ta rĩu andũ no magũtuĩre cira weka gĩtu karĩa kahana ũguo
Ona kaika kinyona manyira na tiguo hana no anyita mundu andaka kwamba kucemania na mundu no kamba ugaturia horo wa mundu ukamenya kana ogwo eragwo nima kana tima kana ni kuigirwo igenyo kana ogwo andu mauga ni muru kana ogwo mauga ndathekaga kana ogwo mauga akoragwo serious riu maundu macio no anyita Ngai amurathime muno na ndakena ona no wakora ndire muru ogwo andu makiugaga ogwo Ngai amurathime muno. God bless you and nawapenda sana na Ngai ona inyua muturie inyuĩ mũratwĩrorera Ngai witũ aromũrathima na mũtũrio nĩ Ngai na mũgitagĩrwo nĩ Ngai na nginya mĩrimũ ndĩkae kũmuona thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. May God bless you. Na ni ndacokia ngatho muno tugukoranagiria na Reverend Mirugi Dishon ni nayo ikorwo gitutariria maundu merĩ kana matatu o make sure ni wona video no yothe nigetha onawe ikorwo gikimenya kuhusu thibitari uyu uria ukite gwika wega kuri aikari othe a bururi wothe tondu megukorwo magithiururuka kundu guothe na owekaine ta Nairobi Outpatient Gulf Limited. Na ngakwira guku ni kwa Mombis TV oro hamwe na Kururia TV wakirikagia kuona video citu make sure ni uratiga comment yaku na oho ni ura subscribe gauga ni ngatho cia mwanya.